maya maike no especially get your hora na maikio Thanksgiving mohiki mothoni yoko uria muthenya ri well basically record iri andu othe not very many people make magongona ma invite only acha no ndo cio ni uhurithagia mundu mbaraku he mbara ungiambika nginya muhiriga-ini yes no mirwa ihinda inene muno na andu amwe magutumio thu yes maiguite ati urekire igongona ura invite andu aya uraga ku invite aya angi ati kuma explain ati urabajetirie andu 30 ri na ati aria mena kandi nio maraingeria na mokire turaga ngimari mbara yo ti huthu kumirwa ngathaia na ngiriria ithe munini angĩkorwo nĩ mbeca magĩte nĩ matwĩrire tũkĩaga rĩu ti andũ aingĩ mekaga invite only especially this social function rĩu function ya mũthenya ĩkoragwo ĩ andũ kĩ andũ othe mwĩenderi yes invited and uninvited na uninvited nĩo makoragwo aingĩ aya maugire niĩ ndaiguire ngiuga nakorwo ndũnanjĩta no ngũka yes tondũ nĩ ũru mũno andũ mangĩora itarĩ kũndũ gũkũ no nĩ kũrĩ kĩndũ gwĩtagwo rĩrĩ evening party nĩo na gĩthũngũ kĩngĩ gĩtagwo after party after main yes the after party rĩ no ndĩkorwo ĩ andũ othe acio ti andũ othe ona he ũndũ ũngĩkorwo ta rĩu we wĩ na ũhiki waku for example uige after party he papa guo ngĩũka kana mama guo amũritũhĩre maritũhia nginya evening ĩni nginya rĩu mbogi harĩa mauma merekererie rĩ anawapimia raha sana rĩu evening rĩ he mĩaka wa mbere wa kinyi ũbatiĩ ũmenyaga evening rĩ make a technical ũcoke ume cia gũtinda hau na muma ũkĩmanyi ũkũmathimĩra raha atĩ matirĩ katika matirĩ formation and there are some uncles now rĩ well mĩaka nĩ yathire no excitement na energy no yo nini is old hippies wekirwo kunywa maji ukimaliza kunywa pombe ndio wasio peleka maisha pole pole there is that uncle in every family no evening nacio ri ona nditangathagwo ni MC asa yes nibiragwo atiriri metha-inĩ ĩrĩa wera gĩtoero turacemania harĩa abaire ni akumenya ũrĩa gũbanga ũhoro ũcio na ni akumenya ũrĩa gũbanga jeci yake na gũtia andũ no maigua na mĩhehu kwĩna evening akamenya ndangĩtigwo yes kĩga nginya mera mũndũ yo menya nĩ ũrangua gũtirĩ ingĩtuĩrwo na kĩmiriamu no anga ũihũrĩtie ũtũiga kuma kũrutwo gwĩbanga mwagĩthiĩ evening mwakora gũthondeketwo kĩndũ gĩtagwo ka buffet mwakĩheo irio gacoka iwe MC auga atĩrĩrĩ the host had offered to give us the meal for the evening and we'll have 3 crates of beer here which you can change with a drink of your choice kutoka hapo mtu ajilipie hatutaki kusumbua host wetu na mambo ya bills so you guys take care of your bills we'll only give you this drink and Kama is the one coordinating that Kama akigirira andu mundu barosi wenda gucenjie yes mukahinda icio tondu mugĩukire evening where you just came tondu igwe nĩ kũrokwo yes ciathira rĩ to ona mutimenyerete bia rĩ ni wenda kĩndũ kĩramakia system kona kwĩna wait kamwe sius Lisa sius tondu igwe let's excuse me sius mbali sasa kuuliza hii tungependa kuendelea na kile tunanywa kwa hiyo yes mnataka mletewe the same beer you're taking lakini unajua akisikwa mbaya ni kuuliza huku inafikisha ngapi
Kero all beers ni 500. Monja. Yes, one beer, all beers. Hakuna ati Tusker ama nini, all beers is 500 bob. And that's beers. Ay. Oh yeah. Kwa hivyo ine ni giri. No, ine ni 2000. Oi. Wacha kwanza tukulane masikio, tutakuita. Enda ukunje. Enda unje. Niwaigua goko. Hadu kiro kiumata yeko kuroria nginya mata. Kama gurukaga. Ukari kwa guruki. Njohi matano. Kari ndu. Njohi. Kire jini nuthu. Mwese tuweke atia. Tamwete oringi. Murie makari. Njohi kwa nyama tangiria mundu. Mwete tumurie makari. Hii mau ni marendia wega. Sius kidogo tena. Ni kama tumekubaliana kidogo. Hii kari. Mkona legend. Njohi nyombe kore gwa gikero kiu. Sorry, what's that? Legend Mziga. I'm sorry, we don't have that here. We don't stock that here. Na Casey. We have Smirnoff. Awacha hiyo na nini? Kembao. Okay, kari mkona zipi. We have Smirnoff, Muka. That will be 4,000 per bottle. Ay. Ya hudugate. Lakini madam, hamuoni ni kama mnauza kari. Sisi ni kazi tumeandikwa. We sell by the prices that we are given. Kini mukiangalia wale watu wako hapa. Unajua hata nyinyi ni wa Kenya tu. Na wine mnauza ngapi? Wine we sell per glass. Per glass it's 600. Ĩrĩa mũtigo wa buthi ũcio. Ĩrĩa ĩyo nĩ ngirathi ĩmwe ndĩihũra iyo. Nĩ mũmenya rĩa so kuma kũndũ gũkũ. Ndagũtiaga mũndũ wĩ metha ĩngĩ na nĩ machabuire tarĩ. Yes. Akona metha ĩgĩire cira. Akandĩrĩra. Njogu nĩkĩ metha ĩgĩire cira ũguo. Asa twĩ sawa mũrĩithi na twĩ sawa. Mũtiangĩna na hiohoro hau. Aca. Mũkanjĩ rĩu gũcũna baroci ĩrĩa mũreheirwo ya bũcha. Wacoka mũkaigua MC oka rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo kũrĩa mũthire rĩ, ndũngĩruta ona gũtirĩ nduthi kana kĩ. No nĩ ũkũmwete lift rĩ, nĩ akinyire. Wa commuter. Kaigua MC auga, guys, attention guys. And on behalf of the management, nataka niwatangazie how we are going to have accommodation, guys, so that you know how to book. We have passed a list around. Mnaandika which one you prefer. We have the standard rooms. They are going for 12K. If you have an extra person, that comes to 14,000. That's inclusive of breakfast. It's half board. We have the deluxe. The deluxe rooms are going for 18,000. And we have the executive. Executive is 22K, and we have the presidential suite is 35,000. So you guys just fill out. But I highly recommend the standard rooms for two. Oka how muri. Carola. Bugus. Ngoi komina igire. Toro. Ukaigua nĩ anakaratathi kau nako ĩtũkia ũguo nĩguo mũthiaga kũrara na mawoci maningĩti
Thaa kenda na 47.